Mũgithi wa Kameme TV na Kameme FM wambĩrĩirie taũni-inĩ ya Mũiga mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa ũtuĩkanĩrie matũũra-inĩ ma Shaka na Rumoro na Gatũrũ Kohoro kauma mũico wa rami taũni-inĩ ya Nanyuki. Hĩndĩ ya mũgithi ũyũ, eroreri na athikĩrĩria ceceni cia Kameme nĩ magĩire na mweke wa gũcemania ĩmwe kwa ĩmwe na atangathi arĩa mendete, ũndũ ũmwe na onjoria arĩa maratangathithia indo ngũrani hĩndĩ ya mũthabara ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wonjoria kambuni-inĩ ya Media Max, ĩrĩa nĩyo nyene ceceni ici cierĩ, Wanjikũ wa Kariũki, mũthabara ũyũ ũrĩ na umithio kũrĩ mũingĩ amu nĩ ũrahotithia eroreri na athikĩrĩria gũcemania na onjoria matiganĩte na kũmanora tombo na maũndũ matiganĩte. O reke njuge impact ĩkoretwo ĩ nene mũno, tondũ okorwo nĩ customer citũ o arĩa twambĩrĩirie nao mũgithi ũyũ, tondũ mũgithi ũyũ witũ nĩ wa gatatũ. Nĩ twathire mwena wa Naikuru, nĩ twathire mwena wa Murang'a, na rĩu twĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na reke njuge customer citũ makoretwo me akenu mũno, tondũ nĩ macemanĩtie na customer ciao kũndũ ngũrani ngũrani, na rĩu nĩ tũrauga nĩ tũramacokeria ngatho cia mwanya, na tũcoke twĩre o kaunti iria ingĩ arĩa matũthikagĩrĩria tũtiriganĩirwo nĩo. Wanjikũ nĩ ongereire kuga gatũrũ ka mwago ũyũ nĩ kĩharo-inĩ gĩa Karatina mũthenya wa rũciũ, kũrĩa tũkamba hema na gũtabania maũndũ matiganĩte. Nĩ tũgakorwo tũkĩheana 100,000 mbeca baribari cia Kenya kwĩ mũthikĩrĩria ũmwe witũ, tondũ nĩ tũrenda gũcokia ngatho, tũmere nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria Kameme na kwĩrorera Kameme TV, na nĩ tũrenda kũmũcokeria ngatho na njĩra ya kũmũhe 100,000. Oho nĩ tũgakorwo na ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ o tũhũ hatarĩ marĩhi. Amwe a onjoria arĩa marĩ mũgithi-inĩ ũyũ nĩ maratarĩria umithio ũrĩa monete. Tuonete value, tondũ ta rĩu nĩ tũhotete gũkora twĩna customers aingĩ maratũhũrĩra thimũ. Nĩ tũhotete kwendia rĩtwa Silverline Motors. Andũ matiramenyaga Silverline Motors, no rĩu nĩ matũĩ, na tũkoragwo Kiambu Road, na nĩ maramenya no tũhote kũmahe ngari njega. Ithuĩ twĩ ta Toyota Kenya tuonete value ya mũgithi ũyũ, harĩa tũkoretwo tũgĩtwarana nao kuma mũthenya wa ira nginya gũthiĩ rũciũ. Nĩ tũthiĩte taũni nyingĩ kuma Nyeri, gũka Chaka, rĩu twĩ gũkũ Narumoro. Ni kweli kwamba tumeona faida kubwa kulingana na vile tulianza na mahali tumefika. Tumeona tumeweza kusupply mali yetu, tumeweza kuelezea umuhimu wetu wa shule yetu, kwa hivyo tumeona faida kubwa ya hiyo mugithi. Hamwe na marĩa makahanĩka kĩharo-inĩ gĩa Karatina mũthenya wa rũciũ nĩ ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanio nĩ thibitarĩ ya Komarok Modern Hospital. Tũkarigita mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩngĩoneka, no tũgathima indo ta weight, blood sugar, BMI na maũndũ maya mangĩ mothe. Mwĩroreri, ũguo nĩguo maũndũ matinda kũrĩa guothe tũgereire mũthenya wa ũmũthĩ, kuma Mũiga na Rumoro, Shaka nginya taũni-inĩ ya Nanyuki, kũrĩa twĩkĩrĩra gaturumo mũthenya wa ũmũthĩ. No mũthenya wa rũciũ maũndũ magakorwo marĩ ona mega makĩria, mwago makĩria, kĩharo-inĩ gĩa Karatina, kũrĩa ceceni ya Kameme TV na Kameme FM tũgakorwo twambĩte hema nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wamũkĩra maũndũ maingĩ mega makĩria, we mũikari, na ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.